Amen. May God bless you so much. Let us appreciate them. Tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi. So at this point, our core business today was to raise funds nigetha tuhote gwaka kigongona giki gitu. Bwana Yesu asifiwe. Na mungirora na mbere ya nene thiini wa kanitha uyu witu ni atumia na mukoretwo muri agoro muno. May God bless you so much for the good work you have been doing in this ministry. We don't take your presence for granted. Ona athuri tukamucokeria ngatho muno ni tondu ona inyuĩ rĩrĩa twetia ũteithio wanyu nĩ mũtũnyitagĩrĩra na njĩra nene muno. Koguo tukĩingĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ kwenda ona kũrecognize arĩa marerorera live also for your presence. Thank you so much. Hata nyinyi ni watu wa nguvu sana. We value you as JCM Murang'a Cathedral and also as you support us today. May God bless you so much. Amen. Our core business today yuma uhoro wa fundraising ĩrĩa ĩgũkorwo ĩtongoretio nĩ atumia mũthenya wa ũmũthĩ na no tũrakĩ-requestĩte athuri mũtũnyitĩrĩre ona andũ ethĩ matũnyitĩrĩre hamwe na ageni arĩa twĩtĩte. Na tutanakinya hau, I'd like to invite Madam Koi Rose nigetha nĩme gũtũrehera ageni arĩa tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. I was sure they have something. So karibu sana Madam Koi Rose. Ndio tuingie mahali hapo pengine katika jina mukenerere tigai makoro. Let us appreciate her in a better way in Jesus name. Karibu sana. Hey, thank you so much. Bwana asifiwe. Hey, nitugeithanie iwega. Bwana asifiwe. Nimwe amen ni kuga atia? Ni kuga kurotwikaguo. Bwana asifiwe Murang'a. Amen, amen. Njitagwo Koi Rose, uguo our mom wa guku Murang'a auga makiria macio ni nyendete Ngai ni tondu wa kuhonokia our pastor Reverend from Murang'a. Na our mom twendete muno wa kigongona gitu kia JCM, our Reverend Joy Besson, na andu aria tukire nao na ashirika othe aguku Murang'a, athuri na atumia. Bwana asifiwe. Ni mwakena ni ithue guka? Ni mwakena? Tahura irohe oko ni mwakena ni bishop witu gutuhe muthenya wa umuthi. Thank you so much. Ni tukite na tukite ngoro citu ciengenu muno. Na tutanathie muno ni njui mamu witu ndanoka ewika. Ni tukite na gikundi gia protocol. Ugai protocol. Nona mamu witu ni mutiku. Ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno kuri our bishop ni guturekereria mamu witu muthenya wa umuthi na Murang'a muri arathime Pastor Dan. Kuma riria twambiriirie kanitha wa JCM, our mom ndari athie guthoma kanitha ngija ari wika. Tamenya uria muri agoro. Ni gwenda to appreciate our dad, our bishop we kuria headquarter. We are so humbled daddy. Ni thengio ni tondu wa kurekereria mamu oke athome Murang'a githomo gia atumia. Ithe mutigwa mwena hinya? Ithe mutiakirwo hinya? Ngai witu amurathime muno. Thank you so much our bishop. Our mom, thank you muno ni kuona nduguka wika no gatuhe chance yo ya guka nawe. Ni tugutite na ni tukwendete. We love you so much. Na ndikwenda kwamba kwaria muno, ni gwenda kwamba gwita protocol team yothe haha ni tondu ni tuma na rwimbo tuke twambe to present nigetha tuthie hau hangi ni tondu tutigugiukite uguo. Ithe tiguo protocol team. Karibuni sana. Anita Alex, ungekuwa umesimama umefika kwa jukwaa. Karibuni sana. Mahurira irohe rwega. Mahurira irohe. Ni murona uria mari athaka? Ni murona uria mari athaka? Wa mom ena security very tight. Karibuni sana hapa. Nejue tumana rwimbo. Na thank you so much Nyambu. Najua utatuongoza hapo na tutabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Muri akenu ni tondu wa gutuona njikirai uguo. He mundu ta njui guku? Ma nie njiarĩirwo guku. Haha handu hetagwo Mukuyu. Ndathomeire cukuru ĩtagwo Maragi. Ndikĩrĩ wa guku. Ithe tiguo.
ndrona atumia magunyaga ndĩramona gũkũ ũguo ngakiuga he nĩ ndakenenehire rĩu hana tao. Bwana Yesu apewe sifa. Thengio nĩ tondũ wa gũtwamũkĩra mũtungatĩri Dan, thank you so much. Ngai witũ arokũrathima na ndĩrenda tũkorwo tũgĩpresent rwĩmbo rũmwe. Ithuĩ tũtiũraga makinya koguo nĩ ndĩramenya my team hatutagucana si ndio tũkũrĩa rwĩmbo biũ. DJ ndiyo kũrĩa arĩ ngũcirie harĩa tũnengererie tu rwĩmbo rũu na mtabarikiwa. Be blessed. Tuongerere thauti kindly. Ongerera thauti. Aya. Nawe
ndetio nawe nĩtona nĩtũrĩa kũrĩ nĩtũrĩa kũwiki wĩtĩkĩre nĩtũrĩtwe mũhotani na homa nĩ marathiaga kũminista kũndũ ona thauti yo nyene ya kũruta ndararagia, but because of God, because of the grace of God na Ngai ũrĩa mũhoyaga ndangĩrarekire ũmũthĩ gũtĩrĩke. Bwana asifiwe. Ndĩramwĩraga ũkũnyua maĩ ma ndimũ ũrarĩ ũkĩnyua Piriton no Mũrang'a nĩ tũrathiĩ tũtiratĩra Mũrang'a, and here we are. Ngai nĩ atwĩkĩte wega, Ngai witũ amũrathime mũno na ihinda rĩrĩ nĩ tũtĩkĩte mũno pastor nĩ gũkorwo gũkũ na tũgatĩya Ngai mũno, na ona despite ngoma kũrĩ hĩngĩhĩngĩca atĩ Reverend witũ ndaraigua wega, you know, after this ena igongona no arona tu nĩ wega oke kanitha wa Mũrang'a arĩ ihinda rĩa mbere, na nĩ tondũ wa gĩtĩo gĩkĩ na nĩ ndĩte maguta nĩ ngwenda Pastor Dan na your wife mũkĩo haha ndĩmũcokie haha nĩ tondũ wa Reverend witũ nĩgetha tũkĩmũrehe arehwo nĩ maguta ithe tiguo-ĩ, na nĩ wega gũtĩya twĩragwo tũgatĩyaga arĩa atĩku. Nĩ ngwenda na gwĩnyihia